Yes. Ni Tanzania metagwo jeshi letu la polisi. Kitu jeshi niki. Naiguo Tanzania mauga jeshi letu la polisi. Nao jeshi makameta atia. Jeshi la ulinzi. Oh. Ukore kuweza kikosi. Yes. Na Tanzania ndo nieta borithi mekira white. Mekira white. Metheire uniform nju. Mahana nevi. Kwa nako maritoria muture wa kuhura nguo. Yes. Yes. Ni muturafiki. Ekirete white acoke ekire jacket, reflective jacket. Yes. And you know, most police officers work outdoors. Yes. Niwezi ya choice yo nejega. Asa. No nefe kuria makora na white ni gutire rukungu. Yes. Ogoro-ine cia iria. Yes. Tanzania mekira white yo. No at least goko kwaja blue no jamu nao. No me horania thiko ithatu wi mundu rume. Buru ere yari njega ni ire ya tene. Iyo ya tene ni yari nyumu. Hedio metagwo the Kenya Police. Because metagwo the National Police Service. Yes. They still have their utumishi kwa wote slogan. Yes. Ona utuka tena ni mauga atiri. Hedi ya utongoria wari ho. Utumishi kwa wote atatire mogagirira walio na pesa. Yani kuharibu. But the police has since reformed a lot. Aria turi agateneri. Aria me ukutha ici matingimenya oguo. Maundu maingi ni macenjetie muno. Muno. Especially matters gender. Yes. The borithi had near zero gender balance. It was almost a male affair. Yes. There were very few female police officers. Very few. Yes. And you can attest to that, Todori. A lady officer. Yes. It was a mafukuine to githoma. Yes. Where are they? Because again tena gutiare thigari nyingi. Asa by the way gutiare thigari nyingi as you say. Yes. Ona ceceni cia borithi ri. Yes. There are not as many as today. Yes. Acio na traffic tu amuona tu kana Nairobi. Tondu we miro aragamia ki. Matuko macio. Traffic cia ya korora mine. Yes. Na gutia kire bara nyingi cia rami. Gutia rami tondu riu kurugamiria mundu bara iria ciare kuo ri. Etakumurugamiria hake mucie. To traffic tano cia mbere ri. Kuma Igego ri. Cia koro St Mary's. Yes. Rona St Mary's ukakuingira Murang'a town. Hau ni wako na traffic wa mbere. Traffic officer. Yes. Na ndio kamatia na uniform special. Nimekira kofia cia white kwe. I think no mekiraga. Okay, I was quite young. Biona ta mekiraga. Oh God, igere. Ona mothi kuri kundu gutari mo traffic. Even today. Ndondo arakirugamia ki. Nisi para ina mo borithi wa traffic ri. For one it has to be a busy road. Yes. And a road that precaution has to be taken. Yes. Totoro Igego ri turi anini ri. Kwae tukaroria macungwa. Gari ya size yake senge ya huruko na No iwe jone gari sigana. Inya. Yes. Location ingima. An entire location. So the government would not invest traffic police officers for 4 cars that are jalopies anyway konjitwa mothi na rushona ruoge. Weko ndo thirikari ya ugatiri. Wacha wa siadamane. Let them be. Ate mo traffic. Ona thigari iria twerwo ni cia cifu. Muno riu thigari iria twerwo ni cia cifu. Yes. No horo wa nene hari. Yes. Riu ati ukinya ni ukinya riu today is the sub county. Yes. Uigu ati mundu ni aragerirwo ni kibiro. That is from the police division. Omanyere kibiro kiuma kwa kianga. Yes. Kwa OCS. Na kiuma kagema. Ona tikia mara. Tondu kia mara ile ya post. Yes. Ucio riu ni horo munene. Waigua tere mundu aranyitwa athoro kia mara. Mwathi mukaigua ni athamirio mara njau
Ni mwaigua he. In fact, you get ngari ya borithi ni ono itura ri. Yes. People could hide. No, literally, you see people especially the people who used to consume cannabis. Ona ando ne mona ngari iyo. To ne ma protector their own. Kaigua. Tengera kwa ithe wajo no mwire ume. No mwire thina kuma sani ni. Mbathi masani ni. No mwire akuwa indo ciake. Indo ciake ne kiubi? Kiubi tho. Kana mundu urugaga murobo. Yes. Ake fore wona mundu oya kahuti. You see, ruo gwandu akifore magura ake makeogothera. Na nyu yake fore matiari aingi ni moikaine. Ngari ya borithi ngiatwikire ni yoneka. Yes. Ona ni hari andu makoragwo ni mekite crime. Yes. But somehow the state had not caught up with them. Exactly. Kana mundu aumie na warandi acibuka yore. Acoke iwe. We. Sege. Oi. Kwi ngari ya thigari Buroti. Ate Buroti. Iroka na guku. Mateu uria marenda. Kucie kwigita tiguoya. Ringa murimo. Ndukaingire kioro we. Ugirariria we murimo wa ruwi. Na ndugathina bara we. Henda kwigiriria mathina. Ona there was a migration route for this yoka. You would literally tell the village villain. Gari ya borithi yo yoka. Yes. Ona matiagera Buroti bara. Mathi ya thutha wa nduka. Aria weti maini. Ukona mundu agithara. Akumirira ya mugunda. Okaigua mutumia mwera ati he ni wora. Ano juga ne monyua bangi. Na tigire maundu mo ni andu athienda maundu mao. Na andu amatiko marega ne magagirira andu maundu ni Kenya benyi. Igiro kegenyo ha ugitwarwo njera ungerutwo nu. Aigua tari umna guo kwa andu maharire ucoke oyo ni cia wangu. Yoka gaitha ni ndiko meterera. Athie mucire akora guka we. Ningi bainyo gajane agua. Kwena guka ciyurite Buroti. Bothe ni kururu. Kwena cia tura 50 na atigo ngari imwe. Maito na Randiroba. Ndirakwira maitetwo kuu cia tura urathaka kunyitetwo andu aronania ni kura ndora. No, the village criminals would know themselves. Kwena ni mauga thigari cinirora mundu akamenya kiria wanahuthira. Kwaja moro igua borithi ucio kana ngui. Tio kana ngui. Yes. That's a serious one. The serious one. Na ngari ya borithi no ndioneka rugongo because they were predominantly the Land Rovers. Yes. They were 10. Yes. Riu muno yo riri atua guka vansi na hora takorwo hena ki cia mundu rethwo ri. Yes. Yoka kindu gitagwo mungururio. Yes. Wa kunyita refi. Yes. Na kwena mundu rethwo ri. If you are to feel guilty, to ma kunyita ni ureruta mundu ri. Yo eruta mundu ucio. Riu kaba weherere nguri. No, there are people who did not want any interaction. Yani njui mundu waregeire kanitha gwitu. Yakira gipakwo hau nja. Ndio muthenya wa kanitha ni mwendu maumagira. Ni message ire maretha ri. Ni ekuoneka muthenya ule. Ni ekuoneka muthenya wa shashi. Ando ni akiubitho. Atithi ya kanitha. Hare oni ngiurira ri. Yathire yashitwo ini. Athomire service ichi igere kirumaniririo. Ya wangu tene ticio cia riu. Tuona emergency makimakatikira hihi. Awe.
Ona iwa mu gatiri. Ningania ni araharakicirwo. Nima kuita raga. Watu ukane araharakicirwo. Iwate. Wethamba wathie ku. Murwa maitu ndakiharakicwo. Taru thigari cia ciburi. Yes. At least ni mwamenya gona cianyita mundu ri. Yes. There are chances of being released na acoke na kuinuka maguru. And you know those people were almost part ya muhiriga. No Matias janagio muno. Ona wari imwe ciamenya agikuyu. Yero bamenya guthia hingiro hau mathaa maigana ona. Yes. Arekererio na inuke maguru. Kana heo dispring. Jega jamio. Horo mirara githaka. Nero rucio rungi ni mbembe. No ruwa gutwika riu ni akuona mutoka ni arorio itherero ri. Hey. Odo cio no aboka and there was speculation. Odo cio atagia dawa. Okwetu anya kiera. Ni ndimwira ahetirie mutego wa flying squad Nairobi. Ndakwira atiriri. Njiro kwi hindi thigari cia utherie rithathi 50 ikimwaga githina rui. Agunirwo ni kuingira rui. Orire githijiro gia kirima gikorwo hau njiro guti mundu to. To gutiare gwake ri aruka na rui ri aumeire rwa isiweji. Takwe mundu mwega. Thigari tigira mundu oro ni makome mekite investigation ciao. Na atia guku. I actually ngithikiriria ri. So ne ndaigua rwario ri. Ni Embakasi. Ni Embakasi. Tia guku. Aguku ndi moi. Aguku tu moi yothe. Aya tia guku. Ndeto yana kinya hau. Ndecoka na ihenya. Ona muhiriga ni ugugwithamba. Jero na maingira kinya gwake mugururio. Mauma na tukonia tumiri. Ti bebe. Muragia niki akwararete ngui nduruguo. Katari kuhitha maundu mau. Wale mwa. Ajenda mbona era kiswagu wale. Aralire kampuni ya muhendera hinguo. Nake ndaikwira athi kinyariri ndari iratu acia kwa homa. There was a term that is no longer used. It's an ancient term. Uriani gutina uru nyuma buroti tonga nga wagithie kuorio curu. Korio curu. Ngira jenzi korio curu aharani. Acha. No. They can. Iga. Tumasira. Wow. Ithendo kairo ni arakigiritwa. Nangeigua ciera no hau renji na nditindanire. Cira wake ona nduma guku uma igoti ria Wangige. He maundu ekire kuo ane twa motha tondu gwatuike ekworio curu miaka 10 ni agota bona timukuru wakinyitie igana riu ya guciarwo akirira rikana na njaure koguo ni warate bo handu hau uguo koguo akiume vote bo yeni yare ciana eko njigua aciarithirie muikamba wana guku mithini ndanagithio guo tondu kuu njigua mundu kiboko giki kiona go gia thitima ri ni giuka ondu kawaga ciana. Tane thigari kuono itura ari. Kwaja Kefiru. Kefiru. Yes. Land Rover GK. Yes.
Koja yoke ina thigari na inge nĩ icuhĩrĩire. That was literally like putting the shopping center under curfew. Ona andũ makĩhingaga nduka. Na andũ nĩmacihingaga na magathiĩ. Wega biũ. Tondũ rĩu nakuo DCI was unfathomable. No. You see, there was a department called the special branch. No, ũmũthĩ ũrĩa wĩikara mũkawa handũ. Ũkona thigari ciaingĩra, magetia irio. Tena ona ndũngĩahotire kũmeria gĩci. Aigua, mũthagi. Ndethe cabati ng'ombe. Ngajia kũrania. Nĩkĩ marenda. Aya he mũndũ mareba. Na kaĩ matigatũrora wega tiga kũmarora. Tiga kũmarora. Ngai. Matũrora ũi ngai. Tũrĩhia ici nĩ ũkũnjigĩra. Nĩwĩte na mĩkano nĩ maigagĩrwo irio. Maria nĩ ũkũnjigĩra ici. Ngĩambata ndĩe. Kaigua, kwani mnaenda tena mjamaliza chakula? Hana wapande hiyo ilikuwa sahani ya pili. No, people literally had the fear of police. And that fear was largely because we have seen things they used to do then. Gen Z amatira mesigetoro matire mona maundu maria tuoni. Tuonete. Na tukaigua. Te mũborithi aingĩre atĩ handũ etie irio kamũkawa. Ona andũ makĩgera wathu. Harĩa koro gakoragwo. Aiyũrĩte kũu. Moro. Agora Bruina Guastrelli. Eu acho que o Ongo Fido. E que ele é Arosio. About a month ago, I said to a DM. Hello, the other who had you need to the gas. About a month ago, I sent you a DM. Valentine is coming. Who is your boyfriend? Oira mukihi rekada emutumire ndomereri akaigi no riu kada gacoka kamenya riu Valentine ni kuiririe ni kinyire na ndari arona mundu riu akamwini arwa kinyanyo Valentine is coming. Where is your boyfriend? About a month ago. Ono komwegekia komwe uri ni kata na wewe ukakatariwa. Nagotie kiundu gituma mundu igue gratification ta mundu akuregete nawe ukamenya from very reliable sources nake ni araregirwo. You know that song that Gatutura sings? Uria wendete ndakwendete no ria wendete endete ungi ithaburia ki ria wendo is complication. No mundu ni aigua wega muno wende mundu muhitururire akurege nake eiturure kundu kuria areciria niguo kwina ondondo aregwo arabishwe carpet kana ateo. Yes. Kwanza girls really love that. Ladies, aigua ati ni wa muregire no cio mwana nake. There is even a song, why have you left the one you left me for? Yes. By Chris O'Gale. Yes. Ati ucio watumire undigari wa mutigira ki naguo wendo watakohere thuri ni kohere thua wa gwetire maundu maria mekiriga maundu maria mana mekiriga. Yes. No mwe wamo ni wendo mugendere wa ni nderi iwa nderi riera-ini. Yes. Na nyoka ihiga-ini. Yes. No tukaru kohere thua ngiri guku muthe ni angiongeire list iyo maundu ni magire kiriga thutha uyu maundu by today's standards maundu very basic. Yes. Tona mugendere wa nderiri ucio naguo ni wamenyirwo ni athondeki a ndege ona wa Amerikefu ri ucio naguo ni watwekire nginya riu you know the technology is very high up. No wendo naguo wari ukiriga hari kiu hari koherethu. Yes. Ona kwina ona ndikainite kiu wendo ni uririo murata ngengwire gitumaga mundu arire kuna
Now, okay, even the wisest amongst the kings bows down at the heavy weight of love. Yes. Ko goti modo giuga nie die da maundu ma wendo. It is enough. Yes. Ni undu we thiini wa mundu. At some point, lazima ubro na mtu. Ako bro ni terminology ya millennials. It's been a while. A long while. Ate nimebro na wewe. Ni watu shokia na thutha miaka kiheri. Yes. You see expression ya love ya teneri. Because it is very casual. Then we had the heavy one. Todo ngeigua thoru rika le kuo the Gen Zs. Mwire tu kadeki ito rahari mwire tu kamwira. Magai ne ngwete nawe. To ni okwirwo ukire. Amka baba. Amka. Kuna mundu ati I feel a spark between me and you. Zima nini? Hiyo kitu. Zima. Yote kwa terminology sisi nimekunoki. Nene mulesi wa inete. Yes. Nimekunoki. Ninanoki nikisikia ni muziki. Ne basi ya mili ya 2000 dauga millennium. Yeah. Around that time. Unajua nakuwa nimekunoki. Ati nimebro na wewe. You know some of us the millennials kwa bata in age. Valentine to mimi nyaturi o musiadu agima. Marika maituri. Yo na kuigua horo wayo. Yes. Actually marika maituri. Yes. Andu aingi mamenya horo wa Valentine's me high school. High school kwa bata after exposure ya kuma rugongo. Rugeigwire hula balloon razzmatazz. Rugongo ate kwina Valentine. Yes. It was almost nothing. Kedo to ene national holidays, Easter na Christmas. Najamu national holiday. Yes. Ati rugongo ate matuko maitu ate wigwe mundu ari horo wa Valentine. What was that? Yeah. I mean, ona gutakire mundu wetwa Valentine. Valentines are fairly young. Vale. Yes. Rugongo ndugeiwi. Ati mundu wetwa Valentine. Rugongo wendo wari uria wa kimerera. Uria wa gutwikania hogoro-ini cia njui. And it was not that it was romantic. It was away from the eyes of the public. No view discreet. You would not practice love in front of the adults. No. You would be dealt with. No, ona kwa nyuni gugutumanwo. Tigari utha ici Gen Z mathia manyitanite moko. No, you couldn't do that. Some of us are from the labor of love. You would struggle to get space to exercise your feelings. Ate mundu munyitanite na mwiri tu fana. Mukienda kuonani atia? Ona mundu ta muwe no amurihe. What are you trying to show us? Ate some of us ogura tuona hagia mbere twahagirwo twi form 3 na tukihurererwo muno getuganirwo hanini nginya tukiana ta Biston tukia kai tukiana Kufai ikano ya ura bicaru uhagete Kufai rita ria mbere. Actually, we had even been fashioned to be afraid of girls. They were unapproachable. You even had to woo your foot soldier. Makuro, not you kumera. Mukaigwa makwira. Aga John Karia. Kayitu Karia nega kuwendaga. Ya imaundu mau. Ona ginya ni karakuyu karake akirwe kararora Ngai nie ni kararora ni karata tatengero gakinyire itho twambie bata kuva ihoka ni wega Ngai aranyete raki
magathi nawe ukamera nyumiririai nani nginya hau kabuteini hiya ikagira ario iria riri kwa girande kindu 10 ukatwotware thimwe sanukaga nawe magathi reji amethutha gatua ukari maguikia niwe wi kou yes nawe ri ugubangite mbuthi na nginya uma na team of experts aku draft stakeholder yes interested parties anyitite mindugu-ini iyo yes amwe nginya maguteithiriria yes na mbuthi yes na waikio reji iyo ukamenya wega ukumaguithia mahu You know, the girls somehow used to know they have an upper hand. They would literally bully you. Yes. Karuga mahau. Susi. Anu ya wakwajagia. Johnny. Kwaje mwetu wa rogo. Kindu kiria giatumare ucucike na wage ciugo. Nginya uigue gwitana iguru. Ni wiritwo atiriri njira uria urenda na ihenya gwetwara ngia ni ungiaritie kwaja ne maragia ni ungiaritie rikio cio ndina ihenya okote no ntora uga nzeta koinukia iria please kamera keinukie ukirorera interview yaku ya mbere ukamenya wega it was a flop. You made a horrible first impression. You appeared weak, clueless, and without intention. Yes. Just yakura na yoko na mundu mukigu. Mukigu nyaro ame ha. Soke o ikara utake mundu gitari gia thombo. Ukurora thi we muhiki we. Uraora thi nikio gitu gifuraga muembe. Muki. Tu ayo na ng'ethe ni witua mwana muno. Amurumirire. Now I thought your ego is now working on you. Regina! Regina! Zigithia utaraki manya kwaria. Yakwanirira. You would actually give up on that love, on that first impression. Ugera neika? Neika. Yes. Until Valentine. Where do you? There were some ladies who would literally torment you. Zera saida. No, stakeholders here kuna ori. They would not give up easily. They would not. They would change plot. Yes. Wona kani go gucenjia. And woe unto you if they decided to nominate another candidate and he succeeded. Sometimes the Labour Party would say we did not have an appropriate candidate. Yes. Our candidate is an unstarter and a weakling. We withdraw the nomination. Yes, and present another candidate. Uria Democrat na bado marariga ki marariga thi ale makwira tu abogorara muno angathi ukariria ukona ngathiite hau na confidence kwaje ru nginya ni oyete kiande kimwe iguru uguo na akoera guoko uguo ejeni ena rurato buroko. Yes ejeni kindu rake ni shikanisa oh doch rojoy oh raje siria terane dratia. No, that was a proposal. Back in the years, that was a proposal.
urakenyendera atia. You know, that would almost give you an upper hand. Hey, I am too good, so tell me what you want with me. Yes. You uranyendera. Where urahetwo wira one, you only had one job. Ukora kenye tugashishika ukaniguo. Is this natural or what? I mean, he had it very easy. Ukamenya niwe karairaga. Ukona gashika kauga. Sio tugweta gwirita iria. Aja sadere. Tutikire hari akiru. Tugathikagi. Uyu kanga turi anga mastori tukiragira kagi. Soka tuiyaga kuonia gwitu. Ai yago gukuire. Ai yago kuwe tio ku America de ha. Jitago Dutch. Ani ojoy. Na gitikira ukunengera riu iria. That is actually it's the yes. Iria riri nyuo na family yao. It is the yes in will you marry me. Well, Raila kuweta iria ni gukora ni ayo instruments of power. Ukona muritu ucio ukuremete ni aburithio rogiri hakue mita mana. Oguo nĩ kĩragaga. Gwĩtĩo rĩu Mbogi wanjagia kũmenya niĩ ndiakĩendaga akĩrĩ gĩtĩi ningĩ mũndũ endwo nĩ andũ othe mwĩtigĩrei anene tũcokaga gũtunywo nĩ andũ Nairobi ũgatinda gũkũ na ma-stress ũkĩrwo aya gĩthiĩ ũgerie America. You repeat the same groove. Kamĩtĩ karĩkia nawe. Kamĩtĩ kona ĩgakĩra rĩu we gĩtĩkĩra ikare group-inĩ for technical support. You are now a liability in terms of reaching out. Ayo. We ndũngĩtuĩka flag bearer. America ngũmũingĩria box momak. Aja Dutch ũcio ambaga ũkona nginya aingĩrie ũcio box na akamũte mũikarĩte ũguo mamũkaigua ma nĩ araingĩrie mũkũri no box. Kaigua Abigaili ndĩrauga atĩa igũrũ ũraigua aracoka rĩ kona yatheka ti wĩwana mũno ndũng'ũ. They had icebreaker. You used to go with a block of ice. Nginya ũkageria rĩu kuemploy sasa salon. Wathi gũcerera andũ kiubu gwake ũgakora mũhiki ũrĩa wakũregire rĩ nginya nĩ amũhete mbica. Ũgakora Tirisa Sebedi atanakĩaũra ũkarigwo ũyũ aratuĩkania nginya wĩtĩkio wa pale nyumba kidogo. Organic farmyard manure. Nene to ine muno. No le to rogo le tagwo ke thumu period. You see, some of these people in the new generation matingi understand that kuhindi gutari subsidies ya fertilizer. Amo hizo tukote tutore tuona fertilizer manufactured. Subsidy. Amo hizo dafuri. Na CAN ri. Neno ngimoheo kure rwogo kwa jukwa majani ri. NPK. Yes. Netukurite tutare tuona gakunia kamuthembo cio. Yes. So we had to necessitate to become the mother of invention. Yes. Riu mwahuthagira old school ways
cia kunoria mugunda. Yes. Na time ciothe yahotaga wega kuruga thumu mwega. Yes. Na ng'ombe nyingĩ rĩ, ona rũgongo, that was one of the purpose of rearing a cow. One of the reasons. Yes. Gukorwo muciĩ wĩ ng'ombe. Yes. Nĩ kũhũra thumu. Yes. Ng'ombe mwe nĩ yatuĩkaga ngirigaca ya kũ-improve tĩri wanyu. Waigua kana maitũ anogio nĩ ng'ombe yanyu. Yes. Ĩno wĩra gũkũ no kũhũra thumu. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ũkamenya werekeire kũrĩo. Yes. Nĩ thumu ideally nĩ ũndũ wa andũ arĩa ma Gen Z matoĩ ũhoro ũcio na mereirwo gũkũ Nairobi rĩ. Nĩ something very near biogas. But nowhere near there. Yes. Ng'ombe rĩ, yarĩa mahuti mayatigia makorokori rĩ, maikagio kũndũ kũrĩkũ? Maikagio kiugũ. Yes. Maikagio kiugũ nayo rĩ, thutha wa ĩgatukana. Ona noyo gũtukania na magũrũ mayo. Acio wona ng'ombe hana ta ĩkĩrĩte kobo. Nĩ gũikara gĩcoro. Gĩcoro-inĩ kiugũ. Rĩu harĩa ũguo ĩkamagĩrwo rĩ, nĩyo harĩitzagwo hanini nĩgetha ũtukũ ĩgathiĩ hau. Yes. Rĩu thumu ũyũ rĩ, it was hard labor. Yes. And sometimes it would bear no fruit. Nĩ gwakuua thumu. Yes. Nĩ thumu kĩrĩa wekaga rĩ, warĩ na mũthenya wa kũũruta kiugũ. And that was another day of hard work. Hard labor. Yes. Ino thumu ti mũthanga atĩ nĩ ũtaha. No. Nĩ ũgwe kuona hũma. Yes. Ũkaũtha ũkoya ũgaikia. Ũrute nginya waigue hau mũrĩ rĩu nĩ hahiũha. Mũpaile hau thutha wa kiugũ. Rĩu wĩruge kahora. Ũtanatwarwo mũgũnda. Yes. Wĩruge. Nginya wona wa umbũrio ũũ rĩ, ũkona hana white na nĩ ũrauma ndogo. Yes. That was mature fertilizer. Ready for farming. Yes. Na rĩmwe kwĩ heho rĩ, nĩ wona ihĩ cia thumu-inĩ makinya harĩa hahiũ makaraga kũnia agakoma ho. No rugarĩ. Yes. It had a pungent smell. Yes. Ekoma na wehera ngite yanyu ĩgacoka ha. No, Gen Z would not understand that. No tukagiya na kahoiti keho. Yes. Ukona mefefe na mikorokoro ya thara yo ya rugirwo. Yes. Ĩkanjia gũtuĩkanga. Yes. Mwae kinya rĩu mũthenya wa rĩ na nĩ mwaharagĩrio psychologically. Mumenye gatatũ nĩ mũraharũrũkia thumu kĩanda. Almost all the time rũgongo rĩ mũgũnda wanjagia rũgongo ũkĩharũrũka. Yes. Rĩu mwetha kwĩ nguo cia thumu. Nguo ya thumu nĩ ya thumu. Tondũ nguo ĩtarĩ ya thumu ũngĩmĩonia thumu nĩ wa relegate. Iyo rĩ, iyo sahau nayo. Rĩu ona na wĩra wa thumu for some reason rĩ ndwateithanagio. You see, wĩra wa thumu warĩ mũritũ kuma mĩrutĩre na mĩkuĩre. Rĩu ũcio ti wĩra wahota ndwatũmanagwo wĩra ta icimba. Ũcio nĩ you and your siblings. Yes. Na thoguo ndegũkua. Hapana. Wĩra wake nĩ gwathana. Nĩ gwathana kuga kiaha. Na nĩ thumu ũrĩa ũikarĩte rũgongo rĩ ndũngĩharũkia atĩ na hurumbarũ. Aca. Kana mũgogoteni watiga rĩu nĩ andũ ana gũkũnya ndarua. Nĩ gakonia ũkomba ng'ong'o. Yes. Ũgaikũrũkia mũkanjia kahũa-inĩ o gĩtina. Mũndũ eragwo benji ĩno yothe nĩ yaku. Yes. Ũgathiĩ rĩu ũthikerete ũkerwo cokera. Nĩ ũhũnie thumu. Ũhũnie thumu wega. Mbura ĩgĩtheca thĩ rĩ wĩke atĩa? No wea thumu he ũndũ wa ũkuaga because of the chemical reagents ũgakũnũra mũgongo. It was hard labor. No, it was hard labor.
thumu umenye rä må ndå å rä a wakoragwo lakiri nä å rä a waheo wä ra na rä the boko jembe theci kå ruta naguo cio kå ruta thumu nawe nä å korwo hä ndä te ngima ya gä thä i wega puropara mwahå korie ngä ranji må thiä na mbere no let me tell you ä rä u nä yo yarä ndabu ya hä ndä ä yo na må thenya wa thumu warä wa thumu ona å ngä ethambire ndwanungå ka nginya the following day nä nguo cia thumu rä itiaingä raga nyå mba ciaikaraga nja akä te rä u nguo cia exhauster ona mwarä kia akorwo kwanyu kä enda nä kå rä rå ä waburiba wambe raundu wani ya gwä thamba wä thambä re rå ä acio na andå makä hä tå ka renjirä mauga he anga kwä andå maraharå thumu wanunga all over people would know acio me thumu ona nä wokaga gwä ciarithia kå ndå waigua rä era å rä a rä hana rä å kahå ra å kahå ra tondå ndå gä kä ingä ra kå u merore rä u woka å gacå thie å guo kä Tony it was bad omen gå kora wä ra gä cagi wĩra tocio wĩra ona weka wega mũno oya gakonia ĩkĩra nyamĩkwa ĩ hau ikonguo ndukahake nguo giko ni tukwega gakonia ga ikongo wihumbe mutwe niguo ikana ta wehumba kagoti one Leo wai nĩ mwarũrũkagia thumu ũcio rori ta momo igĩrĩ mbura ĩkamũkanja mbembe igatuo mahuti make ng'ombe igatuĩka itũngũrũ ũru mũno mwarũrũkĩtie thumu and it was not a one day affair hapana thumu nĩ warũrũkagio na kiumia kũringana na ũrĩa mũingĩ wanyu thabarĩ cia gũtwara mũgũnda mũgĩitaga mũgũnda rĩ ũcio ndwarĩ wĩra wa mũthenya ũmwe ona nĩ mwambaga mũkaruta kawĩra nginya ta thaa 8 mwarĩ aranji mũkarũrũkia cigũndi cigana ona cia thumu mũkacokera rũciũ rũrũ rũngĩ na nĩ thumu naguo rĩ ndwarĩ atĩ gĩthimi nĩ wothe ũharũrũki tondũ nakuo kũrĩa kĩganda rĩ munge yanyu no ĩrahũra thumu ũngĩ munge ĩrĩ o conveyor-inĩ kihĩtwo nĩ gĩcoro maru kũrĩa plant-inĩ rĩ meni rĩ munge ĩrĩ ona renewable resources hĩndĩ ĩyo tũtiakĩũĩ atĩ nĩ kuma biogas nona biogas tũngĩathondekire twĩke atĩa nayo tũruge na kĩ where would you even get the money for the piping we would improvise and the system nĩkĩo twarutaga thitima kĩoro aja nĩ kwarĩ na expert ngina cio ciarutaga thitima thumu-inĩ na thumu ũcio rĩ yakagia ngirobu rita rĩrĩ na ĩkahĩa